Oge wako pupu riu ri tugwika atia tutakana hao watu wote ciega ici tutigotinia na uri okuga tweheria uyu tuikate Moses Kuria tuikate UDA tuikate DCP tuikate Uhuru tuikate Karozo tuikate andu a baba na Sifuna mukanjira no uthiete akarengithia kira kimwe giteo to ni kiruta wira muru tuikate Bishop Ben tumwandike tumurumirerie gucererwo tuhure muci wake mukanyoni atwarikie kurenga kega kau getagwo Beni ri we orekete cigana ciaku nginya uriraga ritho ndukurite ni uri matongo guku kanua ndurutite kanua ni onungaga magego ndoje ina njuire ikuraga ivira hoya no korwo ni uri nyondo nene no cio wina cio ndunakua turia tunini eure ni ndatiga damura tuthi tuikare ni ithuothe politically spiritually with all people together na tutiga kunyisha kuchaja political beat. That's not necessary. We are not there. Thank you very much. Mambo yote Mungu abariki. Karagone dakana miakero rogamita nani. You have been good man to me. Dako mejina ndo anene oria ajiraga to kuhituka handu akajira mukuri no cio ndini akwendete muno goria ni uriku ni akwendete muno this guy akijitira muno gicoka kioni ni ere chojeri umite UK akijira he mutumia toko he muthuri to kara guteithagia andu ngiririkana ni nyonagio ni Ines. And when you came to me, I found you respect me a lot. You have a lot of respect for me, and I thank you. You are good son. Endelea mbele. Tigana na kuhurwo na kucambio icio no party cia ciega ingi iri guthuguma hari we ukamenya ni kige nakio kiguthuguma gitingihingwo aria megukumira menario ritingihingwo reke makumire. Live with them. May God bless you. Thank you very much. God bless you. Amen. Let us appreciate our Archbishop. Amen. Na maigua ciugo cia ugi thiku ici ni ndiraria muno tondu ndiracokire kumenya rika ritu rituhete gitio na nikio matangiruma JJ no ni ndaria ne mekunuma uguo riria ngakura ni ngaria tondu mundu mukuru ni araheo rika riri ritu ona gwiciria na Archbishop no agwe tondu mwega muno riria mukwaragia teti na ndore mauma mbere tukamera tukuyuire hari riu ndeto ciao iria megubataire ni ciagire kanitha yoya ndeto ni ciekaga atia nikio mathire riu kira giothe moire riu nikio kiraria. Number 2 Karangu ni gwenda gukira ciugo ici he hindi kurokite nduthi na mwana ngiragire guthoma araguragirwo nduthi riu nduthi next ni social media kuma riria ya monetizero. And let me tell you no uria matangiona video yaku e bafu tondu yo no itrend wega mathukume no na ithuĩ nĩ tũmonetizaga page citũ no rĩngĩ nĩ ta YouTube no kuma rĩa baiguire nginya Facebook nĩ atuĩka monetized. Be ready ndũrĩ kĩndũ ũkona positive tondũ rĩu nĩyo current motorbike mũndũ auma cukuru aga wĩra akamonetize account rĩu arĩthiũrũkaga ũtukũ na mũthenya agĩetha mohoro na no tũkenina ta ũrĩa maandĩko moigaga nĩ tũkenina na ũgĩ witũ reke tũmahe ihinda nĩ tũgakũra na nikio nitangĩaria ũndũ no muona gukonie siasa ndingĩenda rĩu thaa ici nĩ hunjie ndungate ngoro iria hetwo ndakũra nĩ ngaria we ũngĩrũgama haha kana Peter Wagatanga arũgame haha arie siasa ndekũhũrwo nĩ athuri aya ekũhũrwo nĩ andũ a rika rĩake rika ritũ rĩtingĩtũhe gĩtĩo nginya tũgakũra twakũra nĩ ngarĩria ciana ciaku na nĩguo ndĩratuire matua magũkira na nĩkĩo Archbishop aranjũririe kamũndũ wathire mwira ni ndamenyire rika riri tirahe mundu gitio njetereire njeke atia taruko ni ndagweta haha njuge ni kuri kiga gya gwiteithia ni hindi ngira trend no cio cigukinya hau to ni oyo ni aragia atia ni oyo riu ni thiku ici ni injiri safi tere ndenda kumurehera riu reke nyambe ndehe mutumia wako amugeithie tondu Reverend Jacob arugama nake ni ku introduce wake uyu no mutumia na tuikaraga nake nyumba andugagira na akahihia hau mwena my Archbishop JJ, Archbishop aria me guku, bishops watagoretio ni my bishop and pastors, evangelists, the house of the clergy, na aria tukite guku muthenya wa umuthi na family. Mwathani agocwo ringi. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Joy Benson, ndungata kũria kanitha wa JCM. Noro hau nini mutumia wa muthuri uyu ugwitwo Bishop Ben
twero mundu akeyaria. Ni mutumia wake na ndina ciana 2 cia guciara na nyingi cia kiroho na kurera. To the family ya Karangu, kwenda kumutigira Bible verse Psalms 48 yugaga, the Lord is close to those who are broken-hearted and he heals the spirit that are crushed. Thaisi Ngai wa moyo arotura na inywe, athi na inywe rugendo-ini ruru ni ruritu, but I know he will heal your heart. Na aikare na nyumba ino yanyu, amuhe wendo, amuhe grace yake na favor, tondu niwe kumuturia na niwe guturia wendo wanyu. Ngai wa moyo amurathime andu a guku moinuka mukinya ngeithi cia JCM. Thank you. Amen. Ndirona ndarora thaa yakwa ni thaa 10 na ndagika 9 na niĩ no nyende thaa 10:30 tukorwo tugithi kuruta wĩra ũyũ. Na gĩtĩo kĩnene mũno Karangu na maitu witu nyina wa Karangu. Na tukwenda gũkwĩra mami nĩ tukwendete. Na niĩ nĩ njũĩ ti wendi wa mũciari athike mwana. Wendi wa mũciari nĩ agathikwo nĩ mwana onake atũrĩte na akaiganĩria matukũ. No nĩ ngwenda ũrore wone ciana iria ciĩ thutha waku, nĩ wonio cia Karangu, nĩ wonio cia Paul, ciothe no ciaku. Tara wĩ mũtumia mũrathime na nĩkĩo wĩna ciana nyingĩ. Na inyuĩ Karangu, family yanyu tiga ikumakio nĩ gũciara. Ithuĩ tũrĩ 19. Baba witũ aciarire ciana 19 na nĩ niĩ wakĩhinga nda mũciĩ ũcio wothe. Nginya mũthuri hau anjĩra congratulations. Nĩ ndakorwo ndaheherera Archbishop haha. Ndamwĩra ciugo ici na nĩcio ngwenda mũnyite. Wĩra ũrĩa Ngai atangĩruta aũnaire mũndũrũme. Na ndoria Archbishop atĩrĩ, tũikarĩte haha nĩkĩo egũthekaga. Ndamũria atĩrĩrĩ, korwo Ngai aikaraga thĩ ĩno angĩrĩ na ciana cigana ciake we mwene gũciara, yu tarĩire Karangu iria nacio, na Karangu ndetagwo mwene hinya wothe. Tanjĩra Ngai we mwene angĩrĩ na ciana cigana agĩtagwo mwene hinya, na thĩ ĩno yothe ĩ yake. Agĩcoka we mwene ũngĩ wako pupu rĩu rĩ tũgwĩka atĩa? Tutakana hao watu wote ciĩga ici tũtigũtinia na ũrĩa kuga tweherie ũyũ, tũingate Moses Kuria, tũingate UDA, tũingate DCP, tũingate Uhuru, tũingate Kalonzo, tũingate andũ a Baba na Sifuna. Mũkanjĩra nũ ũthiĩte akarengithia kĩra kĩmwe gĩteo tondũ nĩ kĩrutaga wĩra mũru. Tũingate Bishop Ben, tũmwandĩke, tũmũrũmĩrĩrie gũcererwo, tũhũre mũciĩ wake, mũkanyonia twarĩkie kũrenga kega kau getagwo Beni rĩ, we ũrengete cigana ciaku nginya ũrĩraga ritho ndũkũrĩte. Nĩ ũrĩ matongo gũkũ kanua ndũrutĩte kanua, nĩ ũnungaga magego ndũhĩte, wĩna njuĩrĩ ikũraga ibere hoya, no korwo nĩ ũrĩ nyondo nene no cio wĩnacio ndũnakuo tũrĩa tũnini. Rĩu rĩ niĩ ndatiga ndamwĩra tũthi tũikare nĩ ithuothe politically, spiritually, with all people together, na tũtige gũchange political beat. That's not necessary. We are not there. Thank you very much. Mambo yote Mungu abariki. Karangu nĩ ndakena mĩaka ĩrĩa ũrũgamĩte nani. You have been good man to me. Ndakomenyera nĩ ũndũ wa nene ũrĩa anjĩraga twakũhĩtũka handũ akanjĩra mũkũrinũ ũcio Daddy nĩ akwendete mũno. Ngoria nĩ ũrĩkũ? Nĩ akwendete mũno. This guy akĩnjitĩrĩra mũno, ngĩcoka ngĩonio nĩ Rachel Njeri umĩte UK akĩnjĩra he mũtumia tũgo he mũthuri to Karangu ũteithagia andũ. Ngĩririkana nĩ nyonagio nĩ Ines. And when you came to me, I found you respect me a lot. You have a lot of respect for me, and I thank you. You are a good son. Endelea mbele. Tigana na kuhurwo na kucambio icio no party cia ciĩga ingĩ iria igũthuguma harĩ we ũkamenya nĩ kĩgĩa nakĩo kĩgũthugumaga gĩtingĩhingwo, arĩa megũkũmĩra menarĩo rĩtingĩhingwo, reke makũmĩre. Live with them. May God bless you. Thank you very much. God bless you. Amen. Let us appreciate our Archbishop. Amen. Na maigua ciugo cia ũgĩ. Thikũ ici niĩ ndiraria mũno tondũ ndiracokire kũmenya rika ritũ rĩtũhete gĩtĩo. Na nĩkĩo matangĩruma JJ no niĩ ndaria nĩ mekũnuma. Ũguo rĩrĩa ngakũra nĩ ngaria. Tondũ mũndũ mũkũrũ nĩ araheo rika rĩrĩ ritũ, ona ngwĩciria na Archbishop nĩ wagweta ũndũ mwega mũno. Rĩrĩa mũkwaragia ateti na andũ arĩa mauma mbere tũkamera tũkũiyũire harĩa.
riu ndeto ciao iria megubataire ni ciagire kanitha yoya ndeto ni ciekaga atia nikio mathire riu kira giothe moire riu nikio kiraria. Number 2 Karangu ni gwenda gukira ciugo ici he hindi kurokite nduthi na mwana ngiragire guthoma araguragirwo nduthi. Riu nduthi next ni social media kuma riria ya monetizero. And let me tell you, no uria matangiona video yaku e bafu tondu yo no itrend wega mathukume no na ithuĩ nĩ monetize page citu no ringi nĩ ta YouTube no kuma rĩa baiguire nginya Facebook nĩ atuĩka monetized. Be ready ndũrĩ kĩndũ ũkona positive tondu rĩu nĩyo current motorbike. Mũndũ auma cukuru aga wĩra akamonetize account rĩu arĩthiũrũkaga ũtukũ na mũthenya agĩetha mohoro na no tũkenina ta ũrĩa maandĩko moigaga nĩ tũkenina na ũgĩ witũ. Reke tũmahe ihinda nĩ tũgakũra na nikio ni itangĩaria ũndũ no muona gũkonie siasa ndingĩenda. Rĩu thaa ici nĩ hunjie ndungate ngoro iria hetwo ndakũra nĩ ngaria. We ũngĩrũgama haha kana Peter wa Gatanga arũgame haha arie siasa ndekũhũrwo nĩ athuri aya ekũhũrwo nĩ andũ a rika rĩake. Rika ritũ rĩtingĩtũhe gĩtĩo nginya tũgakũra. Twakũra nĩ ngarĩria ciana ciaku na nĩguo ndĩratuire matua ma gũkira na nĩkĩo Archbishop aranjũririe kamũndũ wathire mwira nĩ ndamenyire rika rĩrĩ tirahe mũndũ gĩtĩo njetereire njĩke atĩa. Tarĩu korwo nĩ ndagweta haha njuge nĩ kũrĩ kĩga gĩa gwĩteithia nĩ hĩndĩ ngĩratrend no cio ũyũ cigũkinya hau to nĩ ũyũ nĩ aragia atĩa nĩ ũyũ. Rĩu niĩ thikũ ici nĩ injiri safi tera ndĩrenda kũmũrehera. Rĩu reke nyambe ndehe mũtumia wakwa amũgeithie tondu Reverend Jacob arũgama nake nĩ ekũ introduce wake. Ũyũ nĩwe mũtumia ũrĩa tũikaraga nake nyũmba andugagĩra na akahihia hau mwena. My Archbishop JJ, Archbishop aria me guku, bishops watongoretio ni my bishop and pastors, evangelists, the house of the clergy, na aria tukite guku muthenya wa umuthi na family. Mwathani agocwo ringi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Joy Benson, ndungata kũrĩa kanitha wa JCM. Noro hau nini mutumia wa muthuri uyu ugwitwo Bishop Ben. Toro mundu akeyaria. Nini mutumia wake na ndina ciana igĩrĩ cia gũciara na nyingĩ cia kĩroho na kũrera. To the family ya Karangu kwenda kũmũtigira Bible verse Psalms 48 yugaga, the Lord is close to those who are broken hearted and he heals the spirit that are crushed. Thaisi Ngai wa moyo arotora na inywe athie na inywe rugendo-inĩ rũrũ nĩ rũritũ, but I know he will heal your heart na aikare na nyũmba ĩno yanyu, amuhe wendo, amuhe grace yake na favor tondu nĩwe kũmũtũria na nĩwe gũtũria wendo wanyu. Ngai wa moyo amũrathime andũ a gũkũ mwainũka mũkinye ngeithi cia JCM. Thank you. Amen. Ndĩrona ndarora thaa yakwa nĩ thaa 10 na ndagĩka 9 na niĩ no nyende thaa 10:30 tũkorwo tũgĩthiĩ kũruta wĩra ũyũ na gĩtĩo kĩnene mũno Karangu na maitũ witũ nyina wa Karangu na tũkwenda gũkwĩra mami nĩ tũkwendete na niĩ nĩ njũĩ ti wendi wa mũciari athike mwana. Wendi wa mũciari nĩ agathikwo nĩ mwana onake atũrĩte na akaiganĩria matukũ. No nĩ ngwenda ũrore wone ciana iria ciĩ thutha waku, nĩ wonio cia Karangu, nĩ wonio cia Paul, ciothe no ciaku. Tara wĩ mũtumia mũrathime na nĩkĩo wĩna ciana nyingĩ. Na inyuĩ Karangu, family yanyu tiga ikũmakio nĩ gũciara. Ithuĩ tũrĩ 19. Baba witũ aciarire ciana 19 na nĩ niĩ wakĩhinga nda mũciĩ ũcio wothe. Nginya mũthuri hau anjĩra congratulations. Nĩ ndakorwo ndaheherera Archbishop haha. Ndamwĩra ciugo ici na nĩcio ngwenda mũnyite. Wĩra ũrĩa Ngai atangĩruta aũnaire mũndũrũme. Na ndoria Archbishop atĩrĩ tũikarĩte haha nĩkĩo egũthekaga. Ndamũria atĩrĩ korwo Ngai aikaraga thĩ ĩno angĩrĩ na ciana cigana ciake we mwene gũciara. Yu tarĩire Karangu irie nacio na Karangu ndetagwo mwene hinya wothe.
anjĩra Ngai we mwene angĩrĩ na ciana cigana agĩtagwo mwene hinya na thĩ ĩno yothe ĩ yake. Agĩcoka we mwene